Gikundi giki kia anake na airitu aria meyeheranitie na unyui wa njohi na uhuthiri wa bangi riu ni merahire gukorwo mari na undu wa gwika. Ni ndiraigua kingenetie muno tondu ni kingarurire muturira wakwa. Ndirari munyui wa njohi, ndaimire kwa njohi. Riu ni ndi mutumi wa thakagira mwena wa scarf taici ndiyohete. Riu ni ndiraigua njikarite wega muno tondu ni ndirahota kuoheka hakiri. Aria tunyuaga nao ni nguoya mweke ndimere onao moka tujoini gikundi giki matigane na unyui wa njohi, unyui wa ndawa cia kurebia, moka tunyitane ithuothe gikundi-ini giki niguo twethe uteithio witu na wa ciana iria twina cio. Tondu tutirahota kuona mathaa tondu na cuba icio ciranyuo cia njohi nicio turathi tukoya straw, cuba icia kane tukoya na straw icio tukagura ndigi tukahota guthondeka cuba icio. Oko ni CD ici cia kiinaga icio tukahota kuoya manyumba-ini kuria citetwo, tukahota nicio turahota guthondeka mahua. Ona kwari haha no nyambe nyonie kamera nyono ona no nyambe nyonanie ihua tariri nio tuhotete guthondeka. Gikundi giki kiria kireta Environmental Defenders maruguritie mihang'o ya kuiga tauni yao iri theru, oho makingirania na uthondeki wa indo itiganite iria marathondeka na indo iria marogota. We are thankful because they have changed their way of life. They have changed and we want to embrace them all. We want to encourage them, even the community here at Maragua, to support these people, to support them with moral support, financial advices. When they are doing, let us correct them, let us show them love, because what they have started today, in a year to come, they will be celebrating what they have done. Na itajira ya kumahura jiki, thirikari ya kaunti ni yoritio inyite itemi hari kumanyitirira na igina cia gwikuria niguo matikae gucoka mutondo-ini wa njohi na ndawa cia kurebia. Gikundi giki tweciriria gugifomu thutha wa gukorwo tutete mioyo ya andu aingi, ayuthi aingi magakorwo magwite gukorwo makihuthira njohi kana ndawa cia kurebia, tugakorwo tuna kigiruko kinene muno tondu na he hindi twathikire tugathika in 1 week tugakorwo tuthikite anake tatatu aitura rimwe. Koguo ni twaiguire tuta mbeu njithi twina kigiriko kinene muno na nikio tweciririe tucokanirire tukumithie njohi yo njuru, tukumithie unyui wa ndawa cia kurebia na nigetha tukorwo twina kaundu tungika. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wanjiku wa Kagwa-ini. Asante.